wagegia ngoro yakwa ati riria muiretu uria arehwo haha na wheelchair nie ni njui uritu kana uritu uria mami wao aragerera tondu ni ndi mwana ukoragwo hana uguo koguo ni njui ni akoragwo na uritu munene makinya riu undu uria wagegia ngoro yakwa orio mugathe bishop wakwa orio muiritu uyu kana mwana uyu etagwo atia erwo Mirinya Wira mami etagwo Mirinya Wira tokorwo ni Ngai o tugiuka kuhanda kigongona tucemanie na mwana ucio karangu ni twahehanirira hari uria ekaga na nithie mitambo-ini tukorwo twina baby arata itu tuthondekithie mwana ucio na ona ndire mwitaga maitu twathie mitambo-ini maitu Mirinya Wira tondu niguo mami etagwo yohanagirei inyuene o ta uria mwathani nake amuoheire inyui agaikiambiriria hari iguru tondu ucio ri kuona ati muri athure ni Ngai ri mugagituika andu atheru mendetwo niwe wihumbei mwihumbire wa ngoro uria wa kuiguanira tha na wa gutugana na kwinyihia ona kuhorera ona gukiririria mukiranagira ona mukiohanagira o mundu na uria ungi angikorwo ni hari mundu matetanitie na uria ungi ri kiohanagirei inyuene o ta uria mwathani nake amuoheire inyui nake nguthuke nyinge Petro wa mbere twambire 3 kwambirira 7 o uguo taguo na inyue athuri turaniai na atumia anyu kuringana na uria moi ari wega na mutiage mundu wanja tondu wa uria atari na hinya mwiri ta inyui ningi tondu muri agai hamwe na atumia anyu a kugairwo ri wega uria wa muoyo mwikage uguo niguo mahoya manyu matikanarigiririo. Amen.